Hĩndĩ ya ũtungata wa gũthima akũrũ mĩrimũ ta ya cukari na kũhaica thakame kanitha-inĩ wa GOA Magomano Juja nĩrĩo akũrũ meitũrũrĩte mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera marĩ aika mĩciĩ-inĩ makĩria ma ndwari na kwaga ũrigiti mũkinyanĩru, ũndũ ũrĩa ũmatungĩtie ihera inene ta ũrĩa Priscilla Wambui na Jane Wanjeri maratarĩria. Cukari na pressure no twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũtũthima mĩrimũ ĩyo yothe, nĩ ũndũ tũikarĩte nyũmba ndũngĩmenya kana wĩ mũrwaru kana ndũrĩ mũrwaru, no nĩ ũndũ nĩ mũkire gũtũthima nĩtwamenya mũrimũ wake. Kuona pressure ona tani ndathimwo pressure, ndathimwo thakame. No riu ndagĩtarĩ aranjĩra atĩ no mwaka thiĩ thibitarĩ nene. Thibitarĩ nene rĩ, tugeretie nginya gũthiĩ kwĩyandĩkithia gwĩ SHA. Na SHA kwa ihinda rĩrĩ kwajania ndĩrĩ yandeithia ona hanini. Gĩtũmi nĩ tondũ ndũrĩte thiĩte kathimirwo ngerwo rĩu ndekĩra kĩratũ-inĩ kĩa atĩrĩrĩ ndĩna ciana cia ndigwa ndĩrarera ndirahota kũmahe mũtu. Tucemanĩtie na Hannah Njeri mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 70 na ũrĩa twĩrĩte igeria rĩake rĩa gwetha mawĩra nĩ rĩingĩte ihiga na ũrĩa rĩu ũhũraga kagoto kwa raini cia ndururu mondo ĩmwe akĩrĩhwo ciringi 10 o mũthenya. Niĩ wĩra ũrĩa nyonete na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ wĩra wa kũhũra barasti kũrĩa Kware njikaraga Ndururumo, na niĩ barasti ĩyo ndĩhagwo ndo ĩmwe ciringi 10. Rĩu ona ngeragia gũthima ingĩrĩa irio nĩ iremaga mbeca icio tondũ niĩ thũkũmaga ndo icio ta ndo 10 nĩcio mũcara wakwa mũthenya. Guoya wake mũnene nĩ atĩ nĩ arĩkĩtie kuonekana na mũrimũ wa kũhaica thakame na ndaroĩ, rĩu akĩrigwo ekwanjia na kuona igeria rĩake rĩa gwetha wĩra mwega nĩguo agĩe na mũtũrĩre mwega nĩ rĩringĩte ihiga. Ngeretie gũcaria wĩra nginya Rũraya, mĩaka yakwa ĩkarega kana ngona ngaga tigiti wa gũthiĩ kũndũ kũu ngarute wĩra ũkũhota kũnjokereria ndikanyitwo nĩ pressure tondũ ndathiĩ gwĩ ciana nĩ irarĩha nyũmba onao mena ciana marathomithia. Rĩu ngakĩrigwo nĩ atĩ nĩkĩo pressure ĩrakĩnyita ngakĩũria atĩrĩrĩ hihi ngwĩka atĩ no ngĩndeithia ũngĩnjiguĩra tha. Arĩa maheanĩte motungata maya makiuga akũrũ aingĩ mehĩirwo nĩ gũkorwo nginyagia kuona motungata thibitarĩ-inĩ iria cimakuhĩrĩirie nĩ thĩna kũrĩ o. Njĩthĩ no mũhaka ĩrore andũ aya akũrũ. Andũ aya akũrũ nĩ marutĩte wĩra mũingĩ mũno gũtũthomithia, gũtũtwara mathibitarĩ na gũtũma tũkinye hau tũkinyĩte rĩ, tũtingĩrĩ gũkinya hau ũguo tiganeo nĩ gũkorwo nĩ marutĩte wĩra wake mũno. Koguo na ithuĩ rĩ tũngĩenda kũgaya kĩrathimo kuma kũrĩ o rĩ reke tũmarore. Aingĩ nĩ mara complain ũhoro wa ndawa, ũgakora pressure yao ĩ igũrũ kana cukari wao ĩ igũrũ. Wenda kũmenya gĩtũmi kĩrĩa ũkoretwo wĩ igũrũ marauga matikoretwo makĩnyua ndawa kana mathiĩ thibitarĩ matirona ndawa. Hau nĩho ingĩenda gũtimiza andũ arĩa me health sector makorwo makĩrora andũ acio na makorwo make sure atĩ andũ aya akũrũ mathiĩ thibitarĩ nĩ marapata services kana makona ndawa matarĩ na thĩna. Ngiriboteri Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.